Ngatho ngakwamukira na njira njega muno makiria na ndi mwena wa Mukerenjo guku ni Kabati Kandara na ndirenda kuigua kuri aikari guku ciiko cia airitu gukorwo makigerwo na amwe ona gukorwo makiuragwo ironeka kwambia gucokereria no nyende kuigua hihi kuringana nawe kuhiriria haha guku ni Koinoro TV tabarira ya uge waku kuringana nawe hihi ciiko ici ingikorwo igicungirerio niki ciiko ici ciukaga kuringana na kuiarume tondu atumia aingi na iritu ingi ni maragira kuruta wira mendaga indo cia halali itari cia halali uyu ndia muguthi na mundurume handu ri mwana ni mukurikanire nao keri meciria mukurikanire nake ri ukamuiya ri mundu ucio hinda mugacamari hindi ingi no agakuraga tondu ni wamuire mbia koguo aka make sure hindi mwacamania rindi ingi agakuhenereria muthire ngerumu nake akuiye akurage tondu wathie na mbia ciake uthi na mbia cia bithi na ugithi na mbia cia mutumia wake wa mucii no keta guteithia na ugithi na mbia ciake makiria kuhiriria nawe hihi uhe mawoni maku no nyende kuigua kuringana nawe wita mundu mwithi urona ciiko ici cia airitu gukorwo makigerwo ngero ta ingikorwo igicungirerio niki urorete haria wanjie na ritwa riaku maretwa ne Philip na reke njuge mbeca cia rume ni ciri ruo imwiritu atwikite arenda kugutanya ningiri na ihiga rimwe nona hatingiuka wega urakora we niwe urariha nyumba no ugacoka ugakora kwina mundu ungi mukwaga kugera na ngero niki kiu nikio kiratuma airitu magerwo ngero ni tama thengio reke tukinyie hau ni tabarira ya uge waku imwe kumwe kuma guku mwena wa Mukerenjo Kabati muhuro wa kaunti ya Murang'a ngigucokeria mwaro nie njitagwo Joseph Wachira.